I tora ini ria magogoni wodini ya goriva theka. Nikuwa kekudi kia arimi mirogweta tomago manete. Medha ite na karamu na karatadhi. Haha magishamania na ataramu aurimi kuma thirikari ya Kiambu. Aria maramathomithia njira citiganite cia urimi. Na muno makiria cia kugetha na kuiga mai ma kurima. Ageria kuthomithia arimi muno muno area citu ciothe cia Kiambu. Oro wa maundu ma irrigation ni undu wa maundu maria twina mo ma climate change rera ni ricenjetie muno mai maria tuhuthagira hari urimi-ini witu ni manyihite na riu turageria kuonereria arimi uria njira ciothe iria ciagiriire cia kuhota kuiga mai migunda-ini yao thutha wa mathomo maya makarika mugunda-ini kurutithia mathomo maya wira arimi makiuga riu urimi wao ni ugucenjia na tukionererio tonginya tukorwo twina maundu macio manene ma kuharvest mai uhoro wa gwikira ngata thiini wa nyumba citu na kuiga matangi na ungikorwo utari na hinya wa kuiga matangi no wenje irima ugekira ringi iratathi ria nylon na ukahota kurigiciria na ukahota kurigitira igunu nundu wa mai guthii na riua hakwa ni mwenyewe nigibundithitie maundu maingi tondu mbere iyo ndirahuthiraga fertilizers iria itaramenyaga nere kufatie kuhuthira na nere kuitafatie kuhuthira no thaici ni fundithetie uhoro wa guthondeka compost manyua na stiwe ni kuhata ku improve tiri wakwa tondo na uhoro wa kwithondekera indo ciakwa hatari kuhuthira mbeca na stiwe ni ndinyihagia uhoro wa riba tondo ni utonginya jibe noge ni hari na njire ngi turihuthagira nigetha tuhandage tukararage mugunda o haria turahanda na nigetha tutige guthukangia tiri witu wa Njohi wa Kiarie uri uratongoria mubango uyu akiuga muoroto wao ni kuongerera magetha na gucenjia muturire wa murimi wa Kiambu targeti itu wambere ni ku increase production na uhoro wa access to the market arimi makoro mahota kuria indo icio na njira nene mahote gukorwo make access market arimi aya moretie mafitha agriculture kuharurukaga matura-ini na nigetha guteithiriria arimi kugacirithia urimi wao ino ni sesheni ya Inoro TV theka na nie njetagwo Moses Ngige.